Kaunti-inĩ ya Nyandarua arutani acio matongoretio nĩ atongoria a kĩama gĩa KUPPET marũrũnganire taũni-inĩ ya Olkalau na gũcoka gũtwara mateta mao wabici-inĩ ya komishoni ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC, kũrĩa morĩtie thirikari kũmakindĩra ta aruti wĩra a gũtũũra. The Court of Appeal already ruled in favor of our teachers that the employment was illegal. After that, they compensate for the months and the year they have already done that was illegally. Yeah. We want the government to compensate to these teachers for the amount they have dug deeper into their pockets to be able to operate and go and teach the children of Nyandarua. Maugĩte thengia gũkorwo marĩhagwo mũcara mũnini wa ciringi 17,000, amwe ao matire mamũkĩra mũcara kuma mweri wa Januari. Hawa walimu 70,000 haitoshi mshahara ya mwalimu. Wabici-inĩ cia TSC Nairobi nakuo arutani makĩrũrũngana maugĩte megũthiĩ na mbere na mũgomo nginyagia rĩrĩa makaya mao marĩthikĩrĩrio. Kaunti-inĩ ya Machakos nakuo arutani arĩa marũrũnganĩte morotete bunge ya kĩbũrũri nĩ kwaga kũmatetera nĩguo mongererwo mũcara. Tunaomba wabunge wetu waketi allocate funds to our Teacher Service Commission so that they confirm the 44,000. Tunataka kuambia kwamba walimu na serikali iweze kuwaajiri kwa kandarasi ya kudumu. Let the TSC honor what the court ordered. Ona kaunti-inĩ ya Embu na Kirinyaga arutani nĩ marũrũnganĩte na kũnyitwo mbaru nĩ kĩama gĩa KUPPET makiuga thengia ya gũkirĩrĩria marĩhi ma igoto thirikari ndaigana gwathĩkĩra watho wa igoti. Tumechoka kuhudumia wanafunzi wa junior katika mkataba wa kandarasi. Hatutaki kandarasi. Aterere nikae gũtuiga in limbo for how long? Mwaka ũmwe bakube na nuthu. Turuga terere confirm the JSS teachers ngiri 17 terere neni ni muno kwe mwarimu nĩitaigana tukera thirikari twe arutani athomu nginya university na tukarikia gute undu tungibota gũserve internship turgeta nginya degree na tukabeo TSC number. Internship ni andu arĩa university thadia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gura.